ndumiriri yake ya muthia ya mwaka mweru Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta aramurikire na njira nene maria thirikari yake ihotete gukinyaniria mieri 8 mbere ya wathani wake ukinyite muthia. Fellow Kenyans, itugenya ciothi wanambere ni mamwe ma maria president aratamburukirie na njira nene ndumiriri yake akiuga ni matashuketie makinya manene ukinyaniria-ini wa maundu mogima wa mwiri, uthondeki wa indo, waki wa nyumba cia raithi o ndumwe na gutigira bururi uri na irio cia kuigana. 2022, several seminal state projects will be completed and the dividends of these public investments will be felt by Kenyans. Ciĩgiĩ gĩthomo, President nĩ augĩte bururi no wĩrahĩre ũtamburukia wa mũbango wa CBC wakiwa irathi makĩria ũgĩtanywo kũhũra njeki ũkinyaniria wa mũbango ũyũ. The CBC infrastructure program will have delivered 10,000 new classrooms across the country, securing for our children a better environment for their education. Na kuona uyu ni mwaka wa githurano, President nĩ ũrĩtie mũingĩ ugathura atongoria marĩ na kĩoneki kĩa ũkũria wa bururi. We must reflect on the irreducible minimums required for the survival of our nation state. For starters, we must choose leadership over politics. Leadership is about vision, while politics is about positions. Leadership is about the next generation, whereas politics is concerned merely with the next election. Mutongoria akoragwo na bata na ruciaro, muteti akoragwo na bata na githurano. Mutongoria akoragwo na cioneki, muteti akoragwo na minyonyo. Mutigathure ateti, muthure atongoria. Tondu uyu ni mwaka twaingira wa githurano, mweri 7 tugukorwo tugika siasa, mweri wa 8 niguo tugathie gutigithania iria njithi na iria hiu. Atongoria matiganite ni maheanite mawoni mao megie ndumiriri ino ya president, muno makiria makiuria ateti makorwo na wihugi wa guthararia thayo wa bururi. Kumwira uria tugwika muhakigisha kuma gite kia MCA guthie gite kia bunge, guthie gite kia senator na county women rep na guthie kindu gietirwo president. Andu aitu muririkane tugika maria mangi mothe thayo mbere, mutikarumane, mutikamenane. Oho atongoria yani maikitie ritana kuri mbeu njithi kwaga kuhuthirwo uru ni ateti hindi ya kambeini na ithurano nene. Ruru rungiaga njau ni kuhuka ruhukaga, na muhukia wa ruru ahukagia na muthegi wa bara na rumena, na muthegi wa bara na rumena uhunjagio na rurimi. Andu makaya kuyanira ndotono, andu makaya kumenana, micii kaya gutigana ni tondu wa miario ya ririo ya kuhurithania andu. Ngiribotera Kameme TV retwara kwa neno ngari wa Kamau.